Tofauti. Yes. Angĩrĩ mũgĩ muongia rĩ, angĩnjĩra regera hau. Yes. Regera hau. Remera babu. Ĩĩ. Atĩ na akameciragia no cia arũme irĩcagwo. Ĩni. No karici. Ũngĩikara metha-inĩ rĩ, mũtumia angĩtuĩka atĩ nĩona kĩrĩa kĩ metha-inĩ rĩ, Ĩĩ, atĩrĩrĩ. Akamenya akambĩrĩria gwĩka mathabu. Arangira ndauria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mĩnyaka gĩthemba kĩu. Ae, Na ti kũbugwo. Ti kũbugwo. Akorwo ti kũbugwo bugĩtwo. Ti kũbugwo. No mũtumia ũcio Oh, by the way, nĩaragũsupport na maũndũ maku. Yes. Nginya agagwĩkĩra shopping ũinũkie gwaku. Yes. We nĩ ũrĩ wacemania na ta ũcio, tondũ kuma icamara gũgĩũka ũguo distance ĩyo nĩ nene, no korwo nĩ ũgĩcemanĩtie no mwekeno. Ingĩka ingĩreka atĩa gũkũ? Ndakĩgĩũka gũkũ. Nĩ ũkĩragĩteithia ritie gũkũ tũgeciragia maũndũ matirĩ o sawa, no we nĩ ũramenya me sawa. Ta imagine mũtumia akũingĩrĩtie shopping na nĩ mũhiki. Ũgathiĩ ũgeka shopping ĩrĩa wĩkaga ya gwaku. Yes. Ũgathiĩ ũgeka, ũkoya kĩrĩa gĩothe ũrenda. Mwĩ nake. Agathiĩ harĩa tiru-inĩ. Akarĩha. Na nĩramenya ndatwara kwa nyina mbũrũ ikarĩo nĩ ciana cia nyina mbũrũ na nyina mbũrũ. Yes. Na akagũra nginya irio cia ngui. Ĩni. Ngi ciothe. Agekĩra hau. Ĩni, na mopu. Na mopu na squeegee. Yes. Na pegi. Yes. Na brush ya iratũ. Kĩndũ ta kĩu. Kuna Tembea tu uliza, ongea na watu usikie maneno. Hakuna mambo ya kuongea na watu. Usikie maneno wako. Na hĩndĩ ĩyo nĩkĩ arenda we? Oh, We. gũtirĩ no ũguo. Ũngĩmenya nakĩ kana nĩetĩtio mũndũ gwa caitani? Ũngĩmenya nakĩ? Kwĩ maũndũ ũtangĩkĩrwo oro ũguo ũkire. Atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũrona kũrĩ athuri maroka magakira ũguo. Ya, no ũhoro wa athuri nĩũĩ wiring ya mũndũrũme ũrĩa ĩkoragwo ĩhana? Wiring ya mũndũrũme na ya mũtumia ũrĩa ĩhana. Ĩ nĩ different mũno. Very different. Yes. Yes. Arũme nĩ mekaga maũndũ rũcinĩ rũcinĩ acoka kũria arekire atĩa. Mũtumia nĩ hinya mũno. Na tondũ ekaga na ngoro. Tondũ mũndũrũme rĩ, mũndũrũme e nyamũ ciambaga gũcati down. Kana akagĩa na shoti kũu gatagatĩ-inĩ ka mũtwe. Wonage akĩruta ndogo. Yes. Ĩno nĩ kũhe araheana kũu. Ageka i ũndũ ningĩ rũcinĩ ũkaigua atĩrĩrĩ, rĩu ethikĩire gwĩthikĩra. Ĩĩ, rĩu nĩ atĩ ndĩrekire. For lady is very hard, by the way. Yes. Very hard. Atĩ atuĩke atĩ he mũndũ auma na kwanjĩkĩra shopping. Arĩ haneana harĩa kandi yake ya swipe. Yes. Na indo icio na nĩ mũhiki. Atĩ indo icio ciathiĩ kũrĩa kwa nyina wa mbũrũ. Yes. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, ona ũngĩmahikia marĩ erĩ rĩ, na mamenye nĩ wamahikia marĩ erĩ rĩ, marũaga nĩkĩ na ũyũ akĩrĩ nja? Rĩu ona ũyũ ndarĩ na interest, atirĩ na interest. Ndarĩ na ũndũ arenda. Ndarĩ, atĩ ndarĩ na ũndũ arenda. Ĩĩ, no mũrata tu, your friend. Kakwĩre, ti mũrata tu, your friend. Ĩĩ, tondũ na tondũ we nĩ rũnde nĩ a successful, she's a successful businessman. Business lady. Ũkarogotwo na gũkũ ũtarĩ mũkuũ, wacoka warorwo ũkoneka ndũrĩ ini. Nĩakũrutithirie ini. Mũndũ business lady. No, successful. tũtirĩ na andũ a mũthemba ũcio Kenya. Ona Gũtirĩ. ũmwe? Aumĩte kũ? Angĩkorwo aumĩte kũ? Ndikuga niĩ nĩ ngĩcemanĩtie nake. Nĩkĩo ũtacemanĩtie. Nĩkĩo ũtacemanĩtie tondũ gũtirĩ. Wa, friends without benefits. Ai, atĩrĩrĩ. Atĩ akwĩre tu atirĩ ũndũ ũngĩ niĩ. Atĩ wendo no gũkwenda tu ngwendete. And you just my good friend. O Nĩngenaga ũguo tu. for your company, nĩngenaga tu nĩ ũndũ wa company yaku. Na ndũkanaigue ũnyihanyihĩirwo nĩ kĩndũ, kana ũrĩe thĩna ndĩna kĩndũ. Nĩ ũraiguĩte karũmbo ka Cumbu araigaga atĩa na ngiri bote mũhuko? Areraga mũhiki ũcio atĩa? Mathiĩ magaciri. Atĩrĩrĩ, warathaka na live ũndũ ũyũ. Wendo wa mũthemba ũcio rĩ, ndũngĩoneka. Ndũngĩoneka, by the way. Haiwezi patikana. Yes. Na andũ nowadays they are very cautious. Very cautious. Yes. Na wiring ya mũtumia rĩ, ndĩkoragwo ĩhana ũguo. Aca. Ah, ah. Lazima kukuwe na benefits. Nĩwanyita? Nĩkĩ kĩratũma eke ũguo? Nĩkĩ kĩratũma eke ũguo? Tondũ maũndũ maya mangĩ no mwĩke mũgathiĩ na kũu mũkanyua. Nĩwanyita? Akarĩha mbirũ. Akarĩha mbirũ. Okorwo mwĩ kũndũ mũgũkerũraga akarĩha mbirũ. Tondũ we hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu we rĩu nĩaramenya, we rĩu nĩ Nĩ aramenya kĩrĩa nĩ gũkũbuga akũbugĩte. Nĩ ta ũrĩa mũndũ aheaga rĩrĩ, ũngĩhe mbarathi irio, nĩ tondũ mũthenya ũngĩ nĩ ũrĩcoka ũmĩgwe igũrũ ĩteng'ere wĩ igũrũ. Nĩ ta ũguo. Koguo hena kĩndũ wetereirie. Exactly. Yes. But aratuĩka atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mũndũ ũyũ nĩ aramenya wĩna nyina wa ngarĩ. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Yes. Acoka ngwĩra ĩhĩ nĩ ndĩrenda tũgĩe ndũgũ. Ĩĩ. And from there atĩ agagwĩkĩra shopping. Yes. Shopping. Ona ti gũkwĩra arakwĩra tondũ nĩ gũkĩ build ye build. Exactly. Ĩĩ. Agagwĩkĩra shopping. Yes. Agakũnengera indo. Ĩĩ. Agekĩra ngari-inĩ yaku. Yes. Agakwĩra nĩ sa Nĩ sawa. Kĩinũke. Kĩamba ũinũkie indo ĩ. Na no- Nĩ tũgũkĩonana. Na nĩ wamenya shopping ya thikũ ici, by the way, andũ aya metagwo middle class, tondũ nĩ tũthiaga tũgacũthia supermarket ti tũkĩgũra. Ĩĩ. Nĩ tũkona mararĩhio atĩa we hĩndĩ ĩyo ũkuĩte mĩthiguiti. Yes. Ĩĩ, ũkarigania na ũrĩa ũkuĩte kĩnyamũ kĩrĩa kĩnene. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkona aneana 30. Yes. Ĩĩ, 30,000 atara ũguo prrrr, 30,000. Acineana. Aneana. Acokerio ciringi 300. Acokerio ciringi 300 ma 38. Ĩĩ. Nĩcio acokerio. Yes. Kĩokoria ngai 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 ngai. Akaenda akuĩte nginya hapiki karigwo nĩ yake. We arathiĩ agakũgũrĩra nginya tũnyamũ tũrĩa twakĩoro tũnungaga. Imagine. Yes. Oh. Eh, na Oh. maguta wathiĩ kuoya ma 5 liter agakwĩra woe kana mũtũngi kana ga 10 liter. Ah. Arĩko. To ũgĩkorirwo wĩna mathagu ũmbũkaga ai mũndũ ĩrĩ kĩ ũrauga we? Eh. Ĩ. Anyite ngiri ciake 20, ngiri ciake 30, Eh. atĩ cia shopping ya gwaku. Yes. Na we ũkamũrĩhe kĩndũ akauga gũtirĩ kĩndũ arenda. Eh. Eh. Tondũ nĩkĩ areka? Gũtirĩ. Eh. O ũguo nĩ gũkena akenaga nĩwe kwanza rĩu. Na bogo nĩ mũtongu mũno ta mũriaraga mwarĩ atĩa. Ũkabogo. Na itonga iria ingĩ ciothe ũũ Eh. ũcio iria ciĩraga ciana ciao atĩa Yes. cia airĩtu. Eh. Eh. That's the reason why they cannot just spend Yes. on you. For what reason? Eh. Yeah. For what reason? Eh. Alafu then you are married. Kwanja rĩu ningĩ ũcio nĩ thĩna ũngĩ. Eh. Atĩ we nĩ ũhikanĩtie atĩ icio indo atĩ we ũragũrĩra agũra ithiĩ ikarĩo gwaku nĩ bamĩrĩ yaku. Nĩ hingo ũkaringithania nguo ya mũtumba na nguo ya nduka-inĩ mũthuri. Nĩ irĩ ũtiganu. Yes. Ona ingĩkorwo ihanaine. Ĩkamũruke nguo ya mũtumba ĩnungaga na mũndũ wothe nĩ amenyaga. Ona wamĩhũra. Thuti ta ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ mamĩnĩsta rĩ. Ya 35,000 na ngiri anga cigana rĩ. Ona ĩkĩrĩtwo ũtarangĩbatara kũigua ũrĩa ĩranunga. Yes, nĩ ũramenya nĩ ya goro. Exactly. Na nĩ ũkũmĩona wone. Na haha ũigĩte mũthuri mũhikanu na mũthuri ũtarĩ mũhikanu, o mũhikanu nĩ mũtumba. Ĩĩ, nĩ kĩndũ kĩhũthĩkangu. How would you spend on that? Ũkahũthĩra mũtumia ũgeka shopping ũkamũnengera atware gwake. Atĩ atware gwake. Eh. Ĩĩ. Eh. Ĩkarĩo nĩ mũtumia ũngĩ. No Na ciana ciake. No ũkorirwo kĩrĩa kĩrĩa nakĩo nowe tu ũkoragwo nakĩo Kenya ĩno. Na nĩkĩo bataire. Nĩkĩo she can do anything. Nĩkĩo bataire. Ĩĩ. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ai. Ai ai ai. Ate hey, na kĩo ndakwĩra kwanyu nĩ kũraihu. Gwitũ haha Gatũndũ rĩ. Ĩĩ ndũĩ. Nĩ hakuhĩ. Ĩĩ. Nĩ hakuhĩ mũno na Nairobi. Yes. Atumia arĩa me haha area ĩno rĩ. Ĩĩ. Ndũngĩmaringithania na kuma haha gũthiĩ nginya kĩrĩa. Icamara. Aca. Aicamara nĩ aingĩ biũ. Ĩĩ. Nwanyita no Yes. haha nĩ anini. Ĩĩ. Na matironeka bado. Nĩkĩo ũkũragia ka kwanyu kuma area ya kwanyu nginya gũkũ rĩ. Nĩ njamanĩtie na ũmwe ta ũcio. Ũrĩ waigua ona ũrĩ waigua harĩ we tondũ wĩna arata arũme aingĩ biũ rĩ. Ĩĩ. No ũrĩ woka agakwĩra mũhiki ũrĩa akoragwo wĩ mwega biũ anjigĩte wega mũno. Ngenaga mũno. No nginya mũtoko ndĩrathiĩ naguo. No ũrangũrĩire. Agũria na wĩ rĩtwa-inĩ. Na by the way na ĩ rĩtwa-inĩ rĩakwa. Rĩtwa-inĩ rĩakwa. Na gũtirĩ ũndũ by the way endaga. Nĩwona rĩu niĩ bata nĩ akorwo arĩ handũ rĩ akanjĩta njũke ngamũikarangia. Na shopping ya gwakwa. Ĩĩ. Nĩwe. Tũikaga shopping maita merĩ harĩ mweri. Akorwo ena mũirĩtu arenda kũhikithio. Na we arenda kũnengera. Arenda ũkarũgama hau harĩa kĩrĩa ũkarũgama harĩa mbere nĩ ũndũ wa kũmũnengera kwĩ mwanake. Mũtumia ndangiuma na kwa spend on me. Oh! Oh! Ona mena manyũmba gũkũ town. Mahithaga mbia na nĩ ciana ciaku ũrarera makareka ciana ciaku ithiĩ njaga na mena mbia. Ndangĩgũra nginya we ũkagũra. Atĩ Nginya hĩndĩ ĩyo atĩ ũkagũra. ĩyo nĩ responsibility ya mũthuri. Ĩ mwana akaingatwo cukuru. Ĩ ena mbia. Na ndangĩruta. Ĩ. Ĩ. Yes. We wenda kwĩyũraga kana ũkendia koinange nĩ haku. Nĩkĩ ũrathaka we? Ũraria ũhoro wa? Ĩ? Ũraria ũhoro wa? Matiũmbĩtwo ũguo. Ai, wiring yao is very different. Ĩĩ, ndĩũmbĩtwo ũguo. Matiũmbĩtwo atĩ mũndũ akũnyitithia indo. Ah, gũkũ ũguo mwathiĩ na gũkũ rĩ, tondũ ndakwĩra mũthenya ũmwe no arĩbatara ũkorwo kũhana mbarathi ihenya-inĩ rĩ. Kũu gũkũ ũguo na nĩ egũkũgũrĩra nginya ngũkũ. Ĩ, mũkũrĩa ngũkũ biũ. Yes, ako mũgathiĩ mũgetia ona ũgetia njohi ona ya goro ĩgaikara metha-inĩ na akarĩha. Na akarĩha. Ũgĩthiĩ kũria mbirũ ũkerwo nĩ ĩrĩhirwo. Ĩ, na mũthenya ũngĩ arĩgwĩkĩrĩra ngari maguta nĩgetha ũthiĩ harĩa arĩ. Ti agwĩkĩrĩra ũthiĩ na kũu. Ndĩmwĩre ndenda gũkinya Icamara. Atĩ agwĩkĩrĩra maguta. Ũ. Ndũgame betũrũ-inĩ ndĩmwĩre njuragia na 5,000. Ũ, atĩ wathiĩ Icamara? Ai. Ĩyo nĩ ũgwĩkĩra. Ũgũkomba M-Shwari. Kondi uma maguta. Anjĩra reke ngũikĩrie iria 10 nĩgetha 5 rĩ. No ũgĩthiĩ ũkĩrĩaga kanyama na kũu bara. Gũtirĩ. Gũtirĩ. Na harĩa agakũingĩria njoku ũguo rĩ. Harĩa agakũingĩrĩria njoku. Agakama na buraithi. Kwĩre. Ĩngĩ ũrathaka we. Ũrathaka na maica maya. Let me tell you, ona andũ aingĩ ona arũme aingĩ arĩa by the way mekorete in such situations. In the end they have lost a lot. Ũkĩra nginya kĩu we ũrona ta ũrateithĩka They nakĩo. end up losing. Yes. Tondũ ũcio nĩ mũndũ ani natural. Ũcio ti mũndũ natural by the way. Ũcio ti mũndũ wena ũmbĩre ũrĩa mũtumia akoragwo atĩ enaguo. Aca. Aca. Atĩ anyite korwo nĩ mũhikanĩtie nĩ nyina wa mbũrũ na ithe wa mbũrũ rĩ. Is something else. No rĩu tũraria atĩ ndĩna nyina wa mbũrũ. Atĩ ndĩna kĩingi kĩngĩ ndona kĩega mũno by the way ici njerũ. Ici ikoragwo ci ndungu na ti ndungu. Wona? Atĩ na nĩ kĩa nyenda. Atĩ rĩu kuma hau rĩ, atĩ nginya shopping. Twathiĩ shopping ngathiĩ ngeka shopping ya ngiri 20. Akanjĩra nyinũkĩrie nyina wa mbũrũ. Ũcio no Akaneana kandi. Ũcio no akanduta igongona. Au nĩ araigua mũribe. Run! Run! You don't run. We. Yeah, they are not wired like Atumia that. magĩthondekire mbia na mena mbia nyingĩ. Rĩu ndũĩ nao arĩa ndũĩ nao arĩa makoragwo nao matarĩ raini-inĩ ona menacio no githĩ ndũkĩũĩ ũrĩa mekaga. They are there destroying our young men. Yeah, and telling them it is not very right to get married. Yeah, you just live with an old woman. You get what you want in this life. I'll buy you a Subaru. Ithe ndiakũria ndakorete angĩ harĩa kacukuru erage ũrĩa ũngĩ gakwa no nginya ndĩkorage. Ndakanengerire ngari yakwa ĩrokire ĩkĩnungaga maraci ma hiki. Kaigĩtwo. Ĩrĩa aramwĩra rĩ, karĩa kangĩ karĩa kauma hau rĩ, nako gatũmĩtwo kakanengerwo iratũ cia mĩthece. Gathiĩ Gathiĩ karehe ngari-inĩ, flat. goke na flat. Ũcio ũngĩ nake akĩmwĩra gakwa no ngũraga. Ũcoke ũnjĩre. Acio rĩu nĩ arĩa mena mbia biũ matirenda andũ a rika rĩao kana mũndũ arĩ magenda mũrata ũcio without benefit. Atĩrĩrĩ. Acio mendaga tũmũndũ twa pleasure. Nĩguo pleasure. Twa pleasure. No tiga tuĩke atĩ ko kau kararehe pleasure na gacoka gakarehe pressure. Acio matiamũkagĩra indo igĩrĩ. Ti akahũragĩra thimũ atĩ akakemũtenja ngakĩ. Na rĩu kau maita maingĩ tũingĩ tũtikoragwo na atumia. Aca. Wanyita? Rĩngĩ nĩ tũ twarĩkia college kana tũrandĩkirwo mawĩra. Tũmũndũ tũu tũtikoragwo na atumia. No rĩu we tawe we. Atĩ mũndũ akũnengere atĩ agagwĩkĩra shopping ũinũke kwa nyina wa ngarĩ. Agakũnyua thakame ĩ ngirathi. Okay, wĩroreire. Wĩroreire we. Ũ akĩenda kĩ? Maica marĩa harĩa makinyĩte ingĩona mweta ũcio ndũĩ nĩ wega mũno. Ũkaigua atĩ ndaingĩra harĩa spa ndekaga shopping. Akaneana kandi. Akaneana kandi. Agacoka akanjĩra nĩ we nĩtũrĩkĩonana. Amba ũinũkie indo. Hau. Hau. Ona twagĩkorirwo akĩrĩ robot ĩkoragwo na kandi. Ĩtarenda anything. No mũndũ wa thĩ, mũndũ wa thĩ, mũndũ wetha muoyo na agetha ikeno cia gũkũ thĩ rĩ. Ndombĩtwo gĩthemba kĩu. Aca. Nĩ mũndũ ũrathiĩ handũ akandĩka. Ona tũthuri tũtũ nĩ twandĩkaga rĩu nĩ ndonire kangĩ kena ibuku. Kĩrĩa kahũthĩra. Kĩrĩ na mũingĩ. Tũrandĩka. Akinya threshold gagagũte. Anga nĩ anyua cider, cider, cider ithatũ. Akandĩka. Nĩ koĩ budget yako nawe. Ĩni. Karamenya. Ihinda rĩrĩa ũrahũthĩka. Ĩrĩ one. That time that you are there. That's the way life it is now. No kuona mũndũ atĩ ũtuĩke atĩ wona mũndũ. Ĩ wona mũndũ. Uga atĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkwendaga. Na arakwenda ũtuĩke wake. Nĩwanyita? Yes. Ũtuĩke wake. Koguo to gũkwenda to ndũgũ. To ndũgũ. Arenda mũgĩe na kĩndũ gĩtagwo relationship. Yes. Nĩwanyita? Ĩĩ. Na ĩkorwo atĩ ya materialize to something. Yes. Twĩtaga long lasting. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ĩĩ. Mũndũ ũcio nĩ ũgũteithia nĩgetha warahũke. Ĩĩ. Either ũke nginya level yake. Yes. Nĩgetha mũikaranie. Ĩĩ. Ũtuĩke mũthuri wake kana mũtumia wake. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. No mũndũ ũyũ wakuga atĩ arakũruta kwa mũkaguo. Ĩĩ. Nĩ egũkũruta yes. Yes. No tiekage shopping. Aca. Ya gwaku. Aca. Ah, ndangĩka shopping ya gwaku. No nĩ mũthire mũgaikara thĩ handũ akarĩha mbirũ ya njohi. Kũrĩha mbirũ ya njohi, kũu nĩ ekũrĩha. Agagwĩtĩra kahũa, mũgathiĩ mũkanyua kahũa, mũgĩtere, ũkĩmũhe, mũkĩaragia story cia siasa. Ĩĩ, nĩ ekwĩraga ũrĩa kuma hau akwendete. Ĩĩ. Ĩĩ, na ũrĩa ũkuma kwa mũkaguo. Nĩ ũkuma na nĩ ũkuma. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na mũthiĩ mwaikaranie nake kũrĩa thĩndĩ guo na kũrĩa kũngĩ andũ mathiaga gũikara. Ĩĩ. Mwaikaranie nake na kũ na nĩ ũkuma. Yes. No atĩ ũtuĩke atĩ wĩna maratathi ũguo ainũka namo. Mena nginya kabici. Ĩĩ. Ĩĩ. Nginya na hoho. Nyanya ũragũra cia supermarket. Ĩĩ, na hoho. Ĩĩ. Na ndũma cia kũrĩa rũcinĩ. Yes. Twathiĩ waigĩra nyina wa ngarĩ hau. Ĩĩ. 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 Wacoka waruta kĩratathi kĩrĩa. Yes. Ĩĩ. Wamũnengera. Ĩĩ. Ona nĩ ngiri 30. Yes. Kana ngiri 20. Ĩĩ. Na shopping ĩyo atĩ ĩkĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Mũtumia ũngĩ. Nĩ mũtumia ũngĩ. Ũtarĩ na interest na atĩa kana na atĩa nawe. Ndarĩ na interest na atĩa kana we. Ĩĩ, atĩ no ndũgũ tu, no mũrata, just a friend. Ũcio agagũkidnapĩra ciana. Agagwĩtagia mbia ũkagũrũka. Acokanĩrĩrie kĩrĩa gĩothe anahũthĩra nawe. Ĩĩ, agagũkidnapĩra ciana. Athiĩ ona karatũ kega na kũu agakũgũrĩra. We onawe, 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 ona niĩ, ona niĩ nĩ njũragia rĩmwe ngamaka. Ĩĩ. We ona ũngĩinũkia indo ta icio atĩa kwa mũkagu? Ũgũrĩirwo nĩ mũtumia? Ĩĩ, ũngĩ. Nĩ akũgũrĩra atĩ macukari anga na kĩ na mĩtu na mĩgate na ndũĩ. Mũthuri andũkinyĩte rĩu, ciana cikorwo itarĩ ikĩoneka atĩ nginya ona mũrĩhi nũ. Kaĩ ngũthiĩ kuga nĩ kũgũrĩrwo ndagũrĩrwo? Ndũgũthiĩ kuga nĩ kũgũrĩrwo wagũrwo, no ndũĩ ngoro-inĩ yaku nĩ ũramenya. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, thĩ na igũrũ nĩ waira. Ũkamba ũkoraga thamiri kidogo. Ndĩrakwĩra thĩ na igũrũ nĩ waira. Ũngĩkorwo ndũra indo cia mũndũ ta ũcio na ũkainũkia gwaku, we ona mũngĩkorwo na caitani ũgwĩka oro ũguo. We mwene. Ũkamba ũkahihinya. Ndũrĩ na thamiri. Thamiri rwototia. Imagine mũkagua kĩa ka Blue Band ũguo ĩkwakĩra ũguo. Ũkamenyaga ĩno ĩragũrĩtwo nũ. Andũ amwe yagũrĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Ngau, Ĩĩ. Susan. Yes. Ĩĩ, nĩwe ũragũrĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Agakaugaga atĩ, ĩĩ, Akwakĩra by the way. gacopa ka rita rĩrĩ nĩwe nĩ gagũtũtwarithangia. Ĩĩ, nĩguo arakũgana hau. Ĩĩ. We nawe wakira ũkaiga atĩrĩrĩ. Ah, ndũrĩ he handũ ndĩragĩthiĩ. We ũngĩrĩ mũgĩ ũngiuga tũremere hau. Ũngiuga tũikarange oro hau. It does not happen like that. Yes. It does not. Not in this country. Aye, not in this country. Even in the outside world. Yes. Aye, unless it is somewhere else. No nginya hakorwo hena kĩndũ ona angĩka ũguo hena kĩndũ arongoreirie. Naturally. Yes. Naturally, naturally. Ĩĩ. Ndakũria ũngĩkona ũngĩgatuĩria na gũkũ ũguo thiĩte ũguo ũigue atĩ wone mũthuri atĩ na mũhiki aramwĩra agũre gĩtanda. Ĩĩ. Ĩĩ, agũre gĩtanda. Yes. Mũthuri ũcio nĩ kuona aronire gĩtanda kĩu kĩa mũhiki ũcio ti kĩega. Nĩ gũcenjia aracenjia tondũ kĩu arahũthĩrire ti kĩega. Ti kĩega. Nĩkĩo aramũgũrĩra kĩngĩ. Aragũra kĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Atĩrĩrĩ, ngũragia ngakũria atĩrĩrĩ. No, can you imagine a situation whereby Yes. ĩno nĩ situation atĩ mũndũ atĩ akwenda ũguo aciarĩtwo nĩ nyina Ĩĩ. na agaciarwo nĩ ithe na akarerwo na agakũra agoka Nairobi akambĩrĩria wĩra na akambia kũruta wĩra. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Acoka akira ũguo acemania nawe o harĩa mwacemanĩria. Ĩĩ. Wamwĩra niĩ njĩtagwo Kata. Ĩĩ. Akũria nĩwe mũkoragwo na Saimo ĩĩ. Ah, koguo nĩwe ithe Ngarĩ, nĩ niĩ nyina Ngarĩ ahana atĩa? Ndarĩ na ũru. Mũgacoka rĩu mũgacenjania namba. Ĩĩ. Kuma hau. Yes. Atĩ ũigue atĩ nĩ agwĩkĩra shopping. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ agakũhũragĩra thimũ gũkũria ũmũthĩ rĩ. Aya aya matũraga gũkũ na andũ rĩ. Ũraigua mũndũ agũrĩire mũndũ ona ngobia. Rĩu tigo ngobia yaku wĩkĩre ũguo ya mũtwe yaku. Ya ciringi magana matano. Ĩĩ, ya magana matano wĩkĩre ũguo mũtwe. Atĩ ũkauga ĩno ndĩragũrĩra mũtumia my friend. Ĩĩ. Ĩĩ. Kana mũhiki. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩwe arangũrĩire. Nĩ girlfriend yakwa ĩrangũrĩire ĩno. When? When was the Ĩĩ. last time Yes. you had that? Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩra wao makoragwo mahana ciana cia nyoni. Ĩĩ. Gwathamia kanua. Gwathamia kanua. Wĩkĩre kĩrĩa wĩnakĩo. No ti o marute. Wathira makahinga kanua magathiĩ. Ah, no gũthiĩ mathiĩ. Matikona rũu. Ĩĩ. Ata ũngĩmaki. Wĩ gwaku. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩ gwaku. Yes. Tagakũragia ũmũthĩ tũranyua kahũa thaa cigana. Kamwĩra thaa 10 ũkiumĩra wĩra. Imagine ta rĩu atĩ tũthiĩte atĩ na wa kĩrumba. Yes. Atĩ agathiĩ akanjĩkĩra shopping nyinũkie kwa nyina wa mbũrũ. Ĩni. Ũcio ona no amiume thutha. Ĩĩ. One wamĩtwara kwa mĩingĩria kũ. Ĩrĩ nĩ oya. Ĩĩ nĩ ericũkwo. Ĩĩ nĩ atĩa. Matikoragwo mahana ũguo. Aca. Ũyũ wa Karisi arĩ special. Ĩĩ. Ĩĩ na akauga akauga ũyũ akoragwo e mwarimũ. Ĩĩ. Yes. Mwarimũ. Ĩĩ. Ĩĩ ekaga nginya shopping. Mwarimũ wa secondary. Mwarimũ wa secondary. Ĩĩ. Ekaga nginya shopping. Yes. No korwo mũndũ ũcio nĩ mbia arathambia. Ĩĩ. Wĩna mũingĩ ũrathambia mbia. Na ona agĩcithambagia tondũ itiganaga thĩna waguo nĩ ũcio. Nĩ hinya mũno atuĩke atĩ oka ũhikanĩtie. Ĩĩ. Atĩ akũnengere shopping. Na ndakweta atĩ ũndũ ũngĩ we angĩkũhĩngĩca ume kwa ũtemũkaguo. We ta nĩ ũrakora mũndũ mũrataguo wĩna ũndũ ũrabatara gũcangĩrwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Wĩna bata nĩ mũrataguo wĩna ũndũ ũrabatara gũcangĩrwo. Ĩĩ. Ta nĩ ũgathiĩ list-inĩ ĩyo ĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩngĩ no ũgĩkorwo ũkĩũĩ girlfriend yake. Ĩĩ, ũrore kana nĩ ũkamĩona. Ũrore kana nĩ ũkamĩona hau. Mũcango-inĩ ũcio. Mũcango-inĩ ũcio. Iticangaga. Ĩrĩa kũrũgama. Nĩ gũcimama na wewe.